Ndũgamano ya ihinda ya maĩ kaunti-ini ya Murang'a ndĩgũthiraga yatĩra, kũrĩa mũthia onekire kuoya mwerekera mwerũ makĩria thutha wa Ngavana Mwangi wa Iria gũtongoria kihiri kia atongoria gĩa kaunti ĩyo mucemanio-inĩ wa muingi ũrĩa ũtabanĩirio kiharo-ini kia Ihũra taũni-inĩ ya Murang'a. Itana inene ũmũthĩ arĩ kuhinyiriria Murugamo wa gwĩtia gicunji kia 25% gĩa kigina kiria kiumanaga na wendia wa maai kaunti-ini ya Nairobi, kwona maai maya makoragwo maumĩte kaunti-ini ya Murang'a. Gũtirĩ mũndũ ũrugaga irio aruga ciothe igakuo nĩ ciana cia neighbor we athiage kũgũra. Bilioni icio 10 tũngĩheo 25% nĩ bilioni 2.5 billion o mwaka. 25% tu nĩ kuga tũrĩheagwo makĩria ma milioni 200 o mweri. Icio mbia ndĩrĩ watũgana mbia ta icio. Na ona cioka itikaneo wa Iria ithondekerwo board ya maĩ, account ya maĩ, water fund, nigetha o mweri gũkeragwo gwĩkwo mathabu mbeca ici ciahũthĩrwo gwĩkĩra maĩ gaturi, ciahũthĩrwo gwĩkĩra maĩ kĩ ithanga. Ũguo noguo ndĩroria. Mucemanio wa ũmũthĩ ũkĩambatĩria ũrugarĩ gatagatĩ ka atongoria na muingi ũrĩa ũkwĩyumĩrĩtie kiharo-ini gĩkĩ. Gũkũ kambuni ya maĩ ya Muasco rungu rwa mũikarĩri gĩtĩ Peter Munga gĩkora haceke thutha wa gũkũmithio na njĩra nene, ĩkĩrĩkana gũkorwo icũngĩrĩirie mamwe ma mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire aikari a kaunti ya Murang'a. Andũ aya metagwo atũrũkana mautire macembe na mathanwa na mĩcinga na mahiga makĩoya rori cia ũirũ itigathiĩ Mombatha. Ona ithuĩ tũtigakuo wana nĩguo aitũ. Atumia ũmũthĩ twenda kuga tũigĩte mwana witũ harĩa ũrĩa twaina rwĩmbo tumĩrora rĩa gĩkua tukamũiga harĩa tũtikoo nĩ agĩkua nĩ ũndũ wa kwaga maĩ. Ndĩrenda kuga ũmũthĩ nĩtũkua na maĩ kana njamba itũ. He mũthuri ũngĩ wĩtagwo Munga etagwo ũũ no tũrĩte thĩnĩtie Ngavana witũ no mwĩtĩkĩra thĩnĩtie Ngavana maĩ nĩ maũ maĩ nĩ ma andũ a Murang'a. Gatũrũ kohoro Ngavana thingata mũingĩ kũrũgama kũrĩha mbiru cia maĩ iria ikoretwo ikĩũnganio nĩ kambuni ya Muasco, na handũ-inĩ hoguo Ngavana wa Iria anĩrĩra gũteanĩria mathirĩ ma maĩ kũrĩ mũingĩ wa Murang'a kwa ihinda rĩrĩ. Ndũgamano ĩno ĩrĩkanĩte gũtuthũka kumana na kwaga kũiguana kwa Ngavana wa Iria na mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Muasco Peter Munga, ũndũ ũrĩa wĩyumĩririe kĩng'ang'a-inĩ gwa itĩna rĩa mbere ũmũthĩ kũrĩa wa Iria ehĩtĩte kũng'ethanĩra nake nginyagia ndagika ya muthia. Munga eke atĩa na ekũinũka tondũ mũthuri nĩ akũrire biũ. Sawa sawa, na tũtiramũmena no twaiga tũrĩ andũ a Murang'a na ndamũria nĩ aigana moiga mũndũ wa mĩaka 80 ehere gĩtĩ. Koguo mbeca icũnganagio o mweri ndĩroigire ndamba kũrũgamia na gũtirĩ mũikari wa Murang'a wagĩrĩirwo kũreherwo biri ya maĩ nĩ mũndũ itahete marũa. Gĩthagathago kĩa maĩ kaunti-inĩ ya Murang'a ti ũndũ mũgeni kuona kiumia-inĩ gĩkĩ MC ũmwe na minista wa maĩ kaunti-inĩ ĩyo nĩ maikirio ngono kumana na ũndũ ũyũ. No kũringana na Ngavana wa Iria mucemanio wa ũmũthĩ uma ũkĩambĩrĩria kĩero kĩa ũramati na wĩyathi wa maĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.